Kali, mimi nataka nikupatie mambo machache. And we agreed with the former Prime Minister, and I told him without condition, I will do whatever he wanted me to do, especially to make sure that the sacrifices he had made for our nation, the contribution that he had made for our nation, we right any wrong that may have happened. Mimi namshukuru Mungu kwamba baadaye katika safari hii ya siasa Mungu alinipatia nafasi, mbali na changamoto nyingi zilizokuweko, Mungu akanipatia nafasi nijumuishe chama ya ODM katika serikali ya Kenya. And I am very proud that today ODM is part and parcel of the government of the Republic of Kenya. Tuni akorirwa kiuga ni akoretwo akirumirira ugima wa mwiri wa Raila Odinga na no amenyire kuria gukorwa agitwarwo thibitari guko akiuga ni gutharene gwa gikuo kia mutigeire Raila Odinga. It is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow. Igongoro rya mathiko thiini wa kibaro giki rikorero rikithira mathaini ma thaa 10 kuria mwiri wake ucokire gutwaro Kango ka Jaramogi kuria acokire guthiko bakuve na nyina wake o bamwe na ithe wake mutigeire Jaramogi Oginga Odinga. Ngiribotera Inooro FM njitagwo Johnson Mureithi. President Uhuru Kuwera, Uhuru Muigai wa Kenyatta, nyabara wa maminista thirikari-ini ya Kenya Kwanza Musalia Mudavadi amwe na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni manyitanire na makiri ma Kenya igongona-ini ria mathiko ma uria wari Prime Minister Raila Odinga. Na hindi igongona riu atongoria acio ni matogeretie Raila ta mutongoria urekuranire na njira nene makiuria Kenya mamutukie maundu-ini maria arekaga utongoria-ini wake. Weru wa Mwangi ni wori na riboti iyo. Hindi ya thabari ya muthia ya Raila Odinga guku thi, President Uhuru Kuwera Uhuru Kenyatta ni ahoire Raila kihuruko gitathiraga thutha wake kuhurukio. Uhuru agicokeria kiama kia ODM ngatho cia mwanya ni gukorwo kiri na mutongoria njamba wa gikiro kia Raila Odinga uria ukoretwo agitungatira a Kenya. Pole pia kwa wana ODM wote ambao wako hapa. Asanteni kwa kutupa kiongozi ambaye amesaidia kuunganisha hii nchi. Asanteni sana. Mungu amuongoze kwa safari hii yake ya mwisho. Oni acokeirie ruriri rwake rwa Nyanza ngatho ni undu wa gucangira gukura gwa bururi kugerera kwi Raila Odinga. Mtoto wenu ambaye sasa amerudi nyumbani, back to the ancestors, mulitupea atumikie sio tu Bondo na Siaya lakini Kenya na Afrika, na ametutendea na tunawashukuru. Asanteni sana. Munene wake mutongoria wa kiama kia Wiper na uria wari munini wa mutongoria wa bururi Kalonzo Musyoka augite ono korwo matiakinyire Kanan ni eguthii na mbere na thabari utanjira ya gutia Raila. Raila Odinga, my osiepna, the struggle for justice and truth and the fight against corruption. We never got to Canaan. Lakini, you've been to the mountain top. You've seen the promised land. And you know you may never get there with us, but we have to get there on your behalf. Kalonzo ohoneranire kugiria Raila maithori makuywo uhotani wake maita maigana ona kihitahitano-ini kia utongoria wa bururi onokorwo ari mbirira-ini. The tears, the pain of a stolen election, that pain will not be in vain. The nation is gathered together. Mungu alaze roho ya ndugu yetu vyema. You deserve a rest. May God be with you. Munene wa Kenya fara wa dudu ya maminista Musalia Mudavadi augite ona thengia ya gutumira uge wa NASA hau giuteti gikuo kia Raila ni kiramatongiririe igutha inene makiria. And in better times, I walked with Raila. And I remember when he brought fire into my belly. And I would go there saying, NASA Hawa. We would say, NASA Uhuru, NASA Ruto. But today, while Raila lies there, I went to NASA Sisi Wat. Grifotera shesheni ya kwina Inooro FM ni jetagwo Weru wa Mwangi. Ure wari President wa Nigeria Olusegun Obasanjo ni atongoria gikuma mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika kugira ũhoro mũtigaire Raila Odinga igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Na Obasanjo ni acakaĩte Raila ta mũtongoria ũtararĩ na wĩyendi na mũtongoria ũreheanĩte gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wehanda hamwe na kũrehe mogarũrũku ma bata gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma gĩbũrũri ma ũrĩa warĩ Prime Minister na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ gwake Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria hamwe nao arĩ president wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo, ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Raila. Joey! Go Joey Agwambo! Joey! Obasanjo atongoririe atongoria angĩ a kuma nja wa bũrũri, akĩgweta Raila ta mũtongoria ũrendete bũrũri wake na gĩtarũ kĩa Afrika, harĩa anateithĩrĩria hanene harĩ kũrũĩrĩra demokrasia ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. One thing that you could not take away from Raila is his love, passionate love for his country and for Africa. And that is what made our relationship to continue to grow from strength to strength. Obasanjo nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri ũrĩa Raila arakoretwo akĩnyitanĩra na thirikari, akiuga ũnyitanĩri ũcio nĩguo ũtũmĩte bũrũri wa Kenya wĩhande ũrĩ na thayũ, kuona Raila arakoretwo akĩiga mwĩyendo thĩ na akanyitanĩra na atongoria angĩ nĩguo gũkũria bũrũri wa Kenya. It is for me a lesson for all of us in Africa, a lesson of understanding, a lesson of tolerance, a lesson of love, a lesson of accommodation, a lesson that our nation, our continent is bigger than any individual. Hamwe na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie kuma mabũrũri ma nja nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ Prime Minister wa Zimbabwe Morgan Tsvangirai, ũndũ ũmwe na mwarĩ wa ũrĩa warĩ President wa Tanzania mũtigairĩ John Pombe Magufuli. Onake President wa Uganda ũrĩa ũtegwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Raila ũndũ ũmwe na kũrĩ bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtongoririe igongona rĩa mwanya rĩa kugira ũhoro ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Na atongoria kanitha ũcio maugĩte Raila ararĩ mwĩtĩkia woma na mũmemba wa gũtũũra wa kanitha ũcio. Mwarĩkitũ Sam Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makiri na makiri ma andũ mekũgomanĩte na nĩguo gũkũngũĩra mũtũrĩre wa mũtigairĩ Raila Amolo Odinga, mũndũ ũgwetetwo tu ti ũndũ wa ũcamba wake wa kĩũteti, ĩndĩ nĩ nginyagia na wĩtĩkio wake mũrũmu harĩ Ngai. Mũthikabu Professor David Kondia wa kanitha wa Anglican Diocese ya Bondo akĩgweta Raila ta mũndũ ũrarĩ mwĩtĩkia mũrũmu na ũrarĩ na wĩnyihia na ũranyitĩrĩire wĩtĩkio wake nginyagia mũthia. And he was confirmed at Canterbury as a full member of the Anglican Church, given the right to take Holy Communion. So we are giving him a full Christian burial. Mũthikabu Kondia akiuga thabarĩ ya kĩroho ya Raila yakinyanĩire makĩria thutha wake gwĩtĩkĩrĩka ta mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa cikaro nene cia kanitha ũyũ cia Canterbury nĩ mũthikabu mũnene Justin Webley. When a white priest refused to baptize him because the father chose the name Raila Amolo Odinga instead of a Mr. John or David or something else. Due to the intervention from the Archbishop of Canterbury, Raila was baptized in the Anglican Church. Mũthikabu mũhurũku wĩra ndagĩtarĩ Joseph Wasonga arĩ niwe ũkũheanaga kiugo mũthio wa mathiko ma Odinga, arĩ niwe waheanire kiugo hĩndĩ ya mathiko ma Jaramogi Oginga Odinga ũrĩa nĩwe ithe wa mũtigairĩ Odinga mwaka-inĩ wa 1994. He was an advocate against gender violence. And let me tell you, those who are here, when you go home, honor Raila by not beating your husband.
husband or beating your wife. Muthikabu uyu agitugiria itemi ria Odinga makiria kuma na kurugamirira uma oro undu umwe na guteterithia bata wa ihoto cia umundu guthie na mbere na guthingatithio akenda atongoria a ihinda riri kurumirira muhiano mwega na nginyo cia Odinga hari utongoria wao. Raila was a politician who always listened to the ground. Let us always listen to the people of Kenya and make justice flow like a river. Thutha wa ciugo ikugemetio wega kuma tunua-ini twa aria othe mauma na kanya ga gucakaya Odinga magitongorio ni President William Ruto. Thutha ucio kanitha ucokire gutongoria thabari ya muthia muhuro-ini wa riwa ya Odinga nginyagia kaburi-ini gake hakuhi na gaithe Kang'o ka Jaramogi gicigo-ini kia Bondo kaunti-ini ya Siaya. May you have eternal rest even in your sleep. May your spirit continue to haunt us to do the right thing. Arohuruka uhoro Raila Amolo Odinga handu-ini ha Inoro FM nie njitagwo Sam Njuguna. Ore wari Prime Minister Raila Odinga ni aheirwo gitio gia kurathukiria micinga 17 riera-ini ni mbiraro cia bururi hindi ya mathiko make maria matabanirio mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya. Na mitaratara yothe iria rumagirirwo hindi ya mathiko ma mundu wa gikiro kia iguru ni thingatithirio kuria Raila aheirwo gitio kiu gia kimbiraro kurumirira itemi riake inene hari gutigirira bururi wa Kenya ni wehanda. Mwandiki Moses Gige ni aratariria. Ona gutuika mathiko ma Raila Odinga mauma ma kibururi, thabari yake ya muthia ikuhumbitwo riri ni nyimbo na unduire wa ruriri rwa Kijaruo. Thiini wa kiharo gia thukuru wa University ya Jaramogi Oginga Odinga a Kenya meyumiririe rita riri mebangite wega na mehumbite nguo ciina rangi wa icungwa ari kionereria gia gutia mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Okuma riria gikuo kia Raila kianireirwo maundu makoretwo magithie na mbere o wega na nginya riria gaburi gake karamurirwo kuria eguthikwo maombolezi makoretwo magithie na mbere o wega a Kenya makiririkana na gukungwira Raila Odinga. Nginyagia ugiteri ukigacirithio na njira nene maabitha a borithi hamwe na a mbirarũ makinyitanira kurangira a Kenya. Mwaria thutha wa mwaria thiini wa mathiko maya akiririkana Raila Odinga ta njamba ya gutetera ihoto cia umundu hamwe na ihoto na wiyathi wa ciama cia kiuteti makiuga Raila ndakariganira. Wengi walijaribu kuniambia ya kwamba Raila hakukuwa rais, kwa hivyo heshima yake ishushwe chini kidogo. Mimi nikawaambia hata kama hakuwa rais, he was the people's president. Ino ni ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Makiri ma Kenya kuma ituri itiganite goko bururi-ini ni magomanire mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya igongona-ini ria kugira uhoro uria wari Prime Minister Raila Odinga na aingi ao ni mauma na kieha na kigiriko magicakaya baba kuria na wangi mamurahite ta mutongoria uranyitaga itemi nene hari gutigirira bururi wa Kenya wina thayo na urumo wa muingi. Mwandiki Wainaina wa Kamukwati ndakiromanira na igongona riu na ni aratucorera mbica ya uria gukuhanaga. Ituri yake hanirio bila kiharo-ini kia Jaramogi Oginga Odinga kaunti-ini ya Siaya nyimbo cia macakaya na kiriro igithamaka. Muingi kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ makĩihũra itũra-inĩ rĩa Opoda Bondo kuhe mũtigaire ũrĩa wari Prime Minister na mũtongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga gĩtĩo gĩake kia mwisho. Sakwa ni watu watulivu, acha tusindikize baba mzuri. Watu wote wa Kisii County tunaomboleza na tunasema baba aende salama. Mungu akubariki. Aingi ao magikinya rucini rwa tene makuite mahua ona mbica cia mutongoria ucio na uria urendetwo bururi-ini ona nja ya bururi. Martha, nimekuja kutoka Migori County kuombeleza baba. Leo tuna huzuni sana. Mungu aweke mahali pema poponi.
Nilitoka Narok jana saa 1 nikafika hapa saa 12. Chakula iko lakini siwezi kula kwa sababu ya Raila Odinga. Tumelala hapa siku 3 sasa. Tuko na huzuni sana kama watu wa Migori County. Tumepoteza mtu muhimu sana. Mimi naitwa Orbake Tolia Sankok. Nimekuja kuomboleza pamoja na wenzangu wa Kisumu. Baba, tunakupenda na ODM bado itadumu. Amwe makionekana kuremwo kwigiriria na guita maithori maririkana thabari ndaihu yake uteti ya Raila Odinga na magiginya na make gutetera demokrasia na ihoto cia muingi. Aingĩ ao makeiturura na kuga ati mekinyetie Bondo kumagaria uria metĩkĩtie ari mugambo wao. Baba tulikuwa tunampenda sana kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu ambaye amekuwa akitutetea. Naitwa Jambo Jackson Nede. Baba is a selfless leader and even at his point of death, Baba chose to be mourned for only 3 days. And tunaomba Mungu alinde familia ya baba. The king has died but the crown is still alive. Riu muingi uritie thirikari ya William Ruto kuiga urumwe na uiguithanio wa bururi oriri twerekeire githurano kia mwaka wa 2027 ukiuga gigukorwo kiri gitio kia mwanya kuri Raila Amolo Odinga. Vile Raila aliunganisha nchi ndio nataka hivi viongozi wote William Ruto ambaye ni president wetu yaunganishe nchi iwe pamoja. Tusione vita mwaka 2027. Adwina hamushi wotu kinotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Arohuruka thayo Raila Amolo Odinga na riboti yo ya Kamukwa niyo gututirihira mohoro maito mothe ma muthenya wa mothe. Ngwendera tuko mwega Ngai wa muoyo wa kwende na kumenyerera muno. Jetogo Jeff Muga wa Waithira. Baba lala salama. Naenda salimu wangu. Silimu Kenya, mimi nakufa lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. It is now 10 years since I lost our first son, Fidel. It's so painful indeed. They attacked me in front of my house and I was admitted at Nairobi Hospital following that attack. Kuna wengine ambaye wamekufa. Tunaona watu wengi marafiki wetu wamekufa kwa hii struggle. If you ever forget that we are one nation under God, then we will be a nation gone under. Kenya tutakukumbuka sana, ulipigania nchi yetu. Dadi umelala na salama, pumzika baba yetu. Kenya nzima wazee kina mama wanakulilia kwa machungu. Inoro hwaine nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Durumeni ya Inoro FM. Geithika muno na ngonyite ugeni tabarĩra-inĩ ya Durumeni. Gĩtagwo Mũgĩkũnjũ na ta mũtugo wakwa ndithiaga ndĩ wiki ndĩna mũruna wakwa Professor kuhana atia. Kwega muno ndagĩtarĩ Sinya Basenga Mũgĩkũnjũ. Twĩtambũrũkĩrie. Twĩtambũrũkie. Ogenagia njĩtagwo Professor Paul Mwangi wa Kĩbico, PhD QBHSC AJPI TQC na ngoragwo ndĩ CEO kana Managing Director Quest Pinnacle Stroke Panorama Consulting na wĩra wakwa nĩ gũtarana ũhoro wĩgiĩ mbeca na thũgũrĩ na maũndũ megiĩ mawatho na ngacokia ngatho inyuĩ maratũthikĩrĩria. Karibuni thĩinĩ wa program ĩno itũ twĩtagwo Mũgĩkũnjũ. Ĩtagwo Durumeni. Na waigua Durumeni rĩ nĩ gũikia ritho. Nĩ kuona kũraihu. Nĩ binocular. Nĩ binoculars. Nĩ kuona kũraihu. Haraihu. Ritho rĩrĩa rĩtagwo rĩa ngoru. Nĩ ngoru. Nĩ nyoni ĩtagwo ngoru. Nĩ igo. Foca nĩkĩ? Heyo tigana nayo nĩ nderi. Ngoru nĩyo igo. Nĩ ngoru nĩyo igo. Na tinyoneki. Atinyoneki. Yo no mĩonire kũrĩa irĩma-inĩ cia Aberdare na Mount kũndũ kũraihu mũno. Ndĩikaraga gũkũ. Nditanganaga na tunyoni tuthu tuke. Thank you. Acha. Anyway, karibu sana Professor. Thank you. Wabu amukere ngeithi cia muthuri wetagwo Chairman Jamuku. Ndagitheka muno. Ni adindaga kenjera. Ndu ni twarangirwe kuma wanyonania nake ni twarangagia. Jamuku ni muthuri wa bata. Ona jinomi thiku ici tutikiranagira muno ni tuikaraga tukiaranagiria nao. Ngaigua ndi mundu mukenu tondu riri wina arata fatari. Na Gathige. Tumukiraga na Mr. Gathige. Na Mr. Gathige. You all in sako. Eni. Wasara between ya after next year. Muthuri wake anda kiria kiana
Naikuru etagwo atia ore etagwo Hira Macharia wa Vision Africa najita ngugeithia ira ne ndageithika muno thank you asante sana thank you karibu sana thank you ngwire professor jira wikore ore kare kemenyagirira muno no mureka nake tondu thiku ici no amenya ne hende ni kwa mitandao ma social media he mutugo wi hoi tohetania nare no saimo gwita na gikamera na thimu okay kamera ili kai muno followers akwa ni mukinjui nditaga Dr. Mugikunju Bazenga Senior no muthi ndinoka ndi mukenu umuthi ndoka ha ni undu wa mundu witagwo Paul Mwangi wa Kibicho ona muno uguo atindaga ehumbĩte agĩtuaga king imagine njambe ndamĩkombeire ciringi ciakwa 5,000 na rĩu ndĩmĩrandũrĩte mĩeri 3 nĩ aregire gũcokia Kibicho njokeria mbeca ciakwa Kibicho njokeria mbeca ciakwa giri kia gwika uguo ndaiki uguo ri followers yakwa nao ri makinya magoka ni gucambasa makikommentaga hau mundu ucio ora ni tumuonaga yona ni gwituetuaga ngakino ngikiona ohoro ucio Mugikunju ni thomeire mbia na ni gweta maita maingi muno na ni ndahari statement ndakwirire matuku tuthiange tondu kanti na miaka maingi ma gikwira atire Mugikunju meciria ma mundu mombetwo na guthondeka mathina kuringana na mbeca iri moko-ini no njoke ngwire ciugo ici Mugikunju wenda guikara maica mega cut your cloth according to your size tera baba na mami urandauga uteme ngora yaku kuringana na muigana wa mwiri waku no no tuikara ntina matuku maingi tutingithimwo nguo imwe no ithimwo rangi uhanaine no tutingithimwo size ihanaine wenda maica mega Mugikunju live within your means no live within your means ikara haria Mugikunju mbeca ciaku iragwitikiria niguo tondu athi kwambiria gukomba tondu ri muhunjia munene Biblia yugaga Mugikunju the borrower is a slave to the lender ndaure baba na mami ati gwita kwira mukombiri ni ngombo ya mukomberi wenda guikara maica utagacamba Mugikunju nyambe ngwire undu umwe ndakwiria guthekio ti kwendwo niguo na ngikwira kuona kimera ti kuria njoke ngwire atiri Mugikunju andu ahonaga mugitheka nao guku barabara-ini ungithi ono muthi ni nguthomaga ndokira kiroko tene Sunday no ungithi uko hari maundu maria mundu atendaga kugweta ma muturire wake kuri andu na wenda guikara maica mataga guthumbura ri tiga guthio gikombaga andu mbeca tondu andu ame matire kindu gitagwo na githungu ethics na morals marithi kumenyithia andu tondu mura Mugikunju agitwarithia ngari yo KDT kenya njitirie meri mari kunina mieri igana na maandiko maugaga tondu ri mukristiano muhunjia oma ni ungetirwo fatiri na wahengerecekire maandiko maugaga ati Mugikunju a good name is to be chosen rather than great riches letwa rifata ukira utonga mwingi kuko ni wega ku maintain na kumenyera kindu itagwo reputation yaku tondu wana wabiria andu mathi magigucambagia na kuria njari kuri kinya handu kinya family yaku ikwagire kiene ciana ikwagire kiene itura ikwagire kiene kanitha ikwagire kiene bururi ikwagire kiene ukio kirus kindu gitagwo personal identity and self image ukio kiagira kiene tawe Mugikunju na wana wayagira kiene tawe mundu witagwo Mugikunju ri confidence yaku yoke kiura ruga twika kindu gitagwo na githungu outcast wionage hana mundu tahana andu ari angi so kira kire vatari ni kumenya atire Mugikunju maundu mamwe ma mundu metagwo personal secrets kuri maundu afatie kwira undu kanene mundu gakua namo ni thiri ciaku kuri maundu tau maundu ma family yaku ri icio ni family secrets ciaku ure muikara na mutumia na ciana ciaku utongane waku tiga kumenyithia bururi tondu rithiuga ndiragurire kamugunda o hau gacagacaine kundu hari mundu eretie ciringi 2,000 to gutie mundu ngikihota kugomania maundu mothe muturire ona ithio tukuri no ugie na mundu indi ungiwa tau ni ndigekitine kwa muno ni muturire ndi Nairobi ri nigukuhuria thimu ta my brother to ni ngui na ngamenya ndunginyanika no ti andu othe matangi kwanika so kiria kiri vata ni kiuragia kiuria aikoro ni undu ungihota gwika gukinyira andu ari angi na kuria ri kaba gutumira institutions ta bengi kana sako tondu bengi ndegakwanirira uguo no muhitanirie mukinya andu mugithi igoti no mundu binafsi aya no ari amwe ona fito dio ni Jesu fa fita no Petro ni uri gana ndingegukana ni Jesu ndingegukana ndingetikira kiuria ria keri na Mugikunju ni uri gana ndingegukana gukanene dio na ira ndoroni ndo chere hurire njambe nguria ria gatatu njure igi niki kibisho la njure tande mwana gatatu ni kotaraiguo na turarikanira no gwakinyira handu akimukana erirwo atiriri njogo etanarira ria gatatu ri no rikorogane kugo ngwire atiri mundu ugitwo Mugikunju kindu kiria kiri vata muturire-ini uri ni kwamba wa mbere umenya andu mendaga guikara nao atia so ni kuria atiriri
andu aya nguikara nao atia ni maundu mariko batire guthie ngiraga andu ari angi no batire gwitia kindu giake na ndramwitia ndimwe kahinda kaigana atia reputation ya mundu kana ritwa riake na uigiriki wake thiini wa society ri akoragwo hana atia tondu kuri mundu ngithie wire kaundu gaku mugikunjo within 15 minutes kaina andu 10,000 kaina andu 10,000 social media na nikionaga matuku maria unjui na ndu ukijui matuku trainer ya over 20 years buthia matuku maria ngwete buthia na nyambe jeherie kigocinia base kana ndagitari mugikunjo town trainer muno tukaga tugathie na yenyu boinyo kanyonia marima maria ngugerera ndure igwa handu mugikunjo na ngwirigura ndukaigwa handu rugamete ngiwa mugikunjo atari to ni urajue mugikunjo ri tutitwaraga na ciara ndirigwa kundu raharo gukubarabara ugithie tondu ritwa yaku ni uri protectaga niki tumago protect ritwa yaku tondu ngenda mugikunjo ugithie na bara onanagia uguo kana cia kwitu kai cia kuingira social media so maundu maku ni maku mugikunjo makinya ma bururi ni mario ma bururi no maku magitire tondu we wa mbere gutiri kindu kuhe wana wathukirio ritwa yaku ri no wate kindu gitagwo na githungu credibility nduri handu karugama uyu we wiganeire nduri hanaga mundu emereire urithia gokungite gutanjogo na yatajo ndoru muri mucio etagwo atekehuruto look the best thing ni guikana mitugo yaku imirongeru na coke menya rataku mugukinyania ha na no getia na no tagetia waikara maica macio ukagia na thayo urithia barabara utakwihuga tugikara turi andu akenu pika turi andu akenu na tugukinyia hau muthenya wa umuthe na no wangenia muno uhoro ucio ri no wautariria na njirere yagirire eni riu ri ngiumagara ri muthuri etagwo wa muge nake no afundi njorua kuria gitengera wa nguo ucio ngane ndegutwara kore ucio angikuona uguo ni agukugereka thuti mwega muno no ri ndo kwa gucoma kawe mundu mwega eni ageithika muno kore mwana wa kitengera njue ni atuthikagiriria muno na ni endete uria tugaga ona kada itagwo maina koragwo handu hetagwo Comarock Hills na shopping center kau hau shiraini haria shiraini uthina kwa wetagwo Tara akoragwo hau apakite tukari tungetu andu aria makoragwo makienda gutonganitwo nona kada gatwaro fadre wera mundu othe ararutera na toro fadre ukamena ena kioneki gia gutonga maina akoragwo hau mageithika muno mena mutumia wake njene maratuthikiria witamburukie tume koragwo handu hetagwo Muthaiga North Road Cedar Court kambuni yako hetagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited na kambuni igitagwo Panorama ni group managing director no genda gutukinyira namba ya thimu ni 0116 13 kana 0713534565 no ngihura thimu ntogo kwamukira ku ni kuo ngoragwo ngithomithia andu horo igie besha na thuguri na maundu megia wa mawatho. Asante sana Drumeni ya Inoro FM no iramurika haraya thie na mbere na gututhikiriria na Ngai witu agwike wega na akurathime. Bye bye and God bless you. Drumeni ya Inoro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku kuma rũĩ rwa Cania o nginya rũĩ rwa Mugono guku ni Murang'a County na moigaga kamuingi koyaga ndiri no athikiriria ureigwo ngemcia Inoro FM shesheni hakuhe nawe. Thank you. Ni mitambo inira wendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM yeyu matafarira ya Drumeni na ni arikia guthira. Asante sana professor ro gutwarithia na njira njega. Riu tuingire tafarira-ini ya Kuriundo nahi thenya ina ndagika 37 koguo ni thaa ithano etigetie ndagika 23 kwarotia no ngari ni ndethayo muno we kuma kwirigana we thayo ni kuma ririgana njigua makiga ni ririgana kuma ririgana ni ndethayo okay ndakana ne gukuona ona nie ndakana ndugerete handu ukugurario kana gwikirwo karama handu Ngai ni amenyereire Ngai no akumenyereire na tugagimucokeria ngatho. Karibu sana. Asante sana muthuri we thayo no ngoria waigua ikua wa bote niguo njigua gokienda gwitwo niguo njitagwo ti kwenda nyendaga uguo niguo no gakena ni gwitwo uguo niguo ndetirwo ni aciari akwa. Karibu sana. Thengio muno ni njitagwo guku kwa Inoro ni mwangenia muno ni guka na muno makiria watu manginyie ngeithi nduraga andu magokuma kuria niki giki ukoragwo
nakio kayuri kama guna mairo inya mairo inya kura gwito daragwa mairo inya ri ndigukinya mairo inya njigua ngena hau ngoraga Gaburieli thumbi tumwitaga wa mjengo Gaburieli tu nake hau ri mena muthuri ugwitwo Gicimo ri nona ni taingi kinyota ndo kinyota tondu kwa kuria ri ingagera kwa nyina amaina kwa wa mukaria ingira kwa nyina amaina ri nakora thondekeirwo kamukimo ka marigu ri imwe nyani gagikorwo ndi mundu muhuru nikio ritwa ria kurekireine ne uguo ku mairo inya ri ani mangumo ndikeiga na mwene wa mukaria niwe uyu inagirwo ni Wangari eni no ru ni mutigaire wa mukaria ndio na ngari wa Kambera no Marimanet no Marumanet ena hau ana ikara Marumanet no ru kwa Wangari ru tha ici ri ni mwena ucio wa mairo inya na wainaina wa Kiandege no wa mwena ucio no wagweta wainaina wa Kiandege wagweta wainaina wa Kiandege ri Kiandege ni kuo kwao he andu etagwo Kiandege niguo wakinya mairo inya ri ukuingira hanini ndiko kwa shauri wakinya andu etagwo shauri guikuruka Kiandege na no ugere njira yo kana ugere ngiona ya gukiambatira mairo inya direct kugua theri gutire handu itathiururukite ende twaturite kuna muthuri wetagwo Wairwa Nderitu uri wari mubunge former MP tuthiururukite ku nake ni murata wakwa muno ona umuthiu twari ndugu nake mbere ya thuritwo na thurwo na thutha uyu ri akoretwo tukiri ndugu ona bi wa ona thurwo ko turi ndugu Semanagia nake kuria onake no matura macio riu wakigia murata ungi tondu ikuwa wa bote andu acio othe ni agwitu muci niguo tumite gicagi kimwe niguo no ru haitu hetagwo Githungushu koguo andu ni Akiandege muno kwanyu ni Githungushu na ru gwitu hetagwo Githungushu Githungushu he mwarimu wetagwo PI hau hindi athomithagia kuria Njororoko gicoka kinjira riu ni okana hau Githungushu he kada twathoma nawe yetagwo Peter Ng'ang'a Peter Ng'ang'a ri mamu wa wari mwarimu etagwo mwarimu Cecilia na Peter Ng'ang'a ito Cecilia uri wari mwarimu wa nathari ucio ri na ni woka muno no mumenya ni woka muno riu ri he handu wahutia Cecilia Wangari ri tondu etagwo Cecilia Wangari niguo niwe mwarimu wakwa wa nathari niguo na niwe wathomithirie nathari thukuru wetagwo Inorero Pre School kana oria tungiriririte oria ari Inorero mugicoka mugiuka kuo mukiona ni kumaga andu abata muno mugita guku kwanyu Inoro niguo kore na ithu twathomeire cukuru yetagwo Inorero na mutumia ucio akiri mutumia wa bata maina gakoya na maitu good miaka mingi muno na Peter Ng'ang'a wake ni ndikimui ini riu rikiumia twirigite ri twari na mutumia haha kuma kura mwana wa Kirinyaga wetagwo Jemima Wangui wa Njogu na agitutwarithia wega muno ni ari iria tumia muno akegeria komacokia reri iguru na thuri magikena muno ni handu athuri maratha thayone maigua makenete no ru nake ati ni agite gwa kugerera kuma hinde ore atumia matiendaga kumuona nigaga ati ni amacinereire muno na ni wega muno tondu nake mitambo-ini muno ni amugeithia muno tago Jemima tumwitaga mwarimu Mbui tumia wetagwo Susan arutaga wira kuria kwa mzee Kamau Stanley Kamau wa Hard Kenya anagitwirigaina na Stanley Kamau muthenya ungi ha alfajiri turari na kamuthenya ungi na ndirona ari ona mayu nake Susan arutaga wira ku nake arjera ekura mwana wa Nakuru mena muthuri wake wetwo Sergeant Mwaura Gaitho no Susan ndaraigua no ru no arathie gwite wega muthuri twetaka chairman wa biashara sako tagwo Mr Jamuku kuma kuria mwena wa Nyeri etagwo Kamau wa Jamuku mitambo-ini muno ni aratuthikiriria murugitwo JM Menge kuma mwena wa Murima Totari ona ke mitambo-ini wa Shira murithia wa Ngũrwe Njorua aikaraga kuria mwena wa Block 10 kuria mwena wa Ruai kajiro nake mitambo-ini muno mama Karo ekura mwana wa Mwiki ni sister yake mama Biro akiwa Kagoshi Karatina University ona ke mitambo-ini muno ni amugeithĩtie muno he muthuri twetaga Soja kana Man ni jamba ya kuma kuria mwena wa Ruai Soja kana Man ri ona ke mitambo-ini sana na kanjira ndemugeithĩrie mama Tom handu hetagwo Hippo Bar kuria mwena wa Sewage mama Tom no wageithio muno ni Soja na squad yaku yothe Maiko Njogu kwa una Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga ona ke mitambo-ini sana mundu gwitwo etagwo Coach Fabish
ona ke mitambo-ini sana Kanyoro wa Tiboroa MC wa Mutingo ye mitambo-ini na mundu gwitwa Kariuki wa Mucobi kumwena wa Gathambi Kirinyaga turathikiririo kuma miana na miana nginya thiini wa diaspora ukamenye twe live thiini wa TikTok ya Inoro, twe thiini wa Instagram, twe thiini wa Facebook, twe thiini wa X, twe thiini wa YouTube, koguo ne turanyitikana na njirere yagireire kuoga kemunyito geni. Karibuni sana. Nugari wa Muchai tumwitaga Queen of Kiambu. Ni ngatha ya kuma kuria mwena wa Kabete kune kuo kwao. Karibu sana. Mundu gwitwa Ikua wa Bote ejabai tukuma kuria mwena wa Daragwa constituency nake tukamwira karibu sana Mr. Ikua Mbote. Venye wa mothe turaririria undu muhuthu muno. Turaririria horo wigie ureri mwega. Ureri mwega na ithuothe haha ndigwiciria ithuothe tukiri na gutire mundu tararera ithuothe tu ha gutire mundu tararera heciro kore wirigite gukorwo wi hoi na ni ndereti we ya cirangi ya teretangirwo uguo ore ndo maikaraga handu uguo makiaragia ugituika atiriri ati gukoragwo micie koragwo tari bara ikuo wathi gukora atiriri taru ni ndirakenire muno ngigwa Mheshimiwa Prime Minister wa Kenya tukuhurukagia muthenya wa umuthi ndaigua atiriri ni endete kuruga muno ni amarugagira kwao mucie ni arugaga no wanyita kaundu kau kange ndaigua ati ni mathia gutua baba ni mari arimi baba ni mathia mugunda wanyita rugathi gukora atiriri kuri muciari umwe utarenda tarugo kone ciana cia tuhiri tarugo ito mami yetu ithu tutiari na twaciaritwo tuli 5 brothers and 1 sister ruko gwa mini aturaga atiriri wedo deteketi ati my sister ituri ati no agwo no korwa gitwikira maundu mothe kwa twikira ithu ni twagwo no korwo tukimenya ki mawira maundu eni mothe ni ngutumwo riko ni ngutumwo ngoine ngo ni ngutumwo maundu maria mangi ni ngutumwo thio gatahe mae ni ukuhura nguo no rumire thiini wa murerere ucio ri thiko ici ri uthi gukora ati oko ni muthuri ni arenda ciana ciake imenye wira no mutumia ndarenda ciana imenye wira ciana cia twika ihure nguo ri muthe ni aroka kunegena akiuga ati ciana ni iranogithio uracihurithia nguo niki uramarugithia niki na mwena uyu ungi gukahana utatia ringi mwana ni arema nyine ndoya ruthanju ndimuhure mamu wa wakanegena ati ni ndireka ati ni ndirahura mwana kana ona ni ukuhura mwana we mutumia ngakunegenia ati ni ureka ati ni urahura mwana ndete ni ndirenda twambe twariririe daici tugicoka kuingira gikiro kiu kingi gia tabarira eno aya ni ngatho muno na nie nyambiririe na ngeithi ni muthenya wa irari ni turanyitire report my first cousin sister my dad uria duitwo no ngari ni ara mwana wake ni akwite wetwo kanae pole sana ngitume ndumiriria macaka yakuo na ni twatinda kuona andu ni matunyitiriire muno ngai amarathime na araturaga ngiriki athire over 20 years ago o more riu koguo ri ni turakivanga uria mwiri ugugiuka nigetha mamu aigue ni mwana ni amwona na nietikira riu koguo ngakimenyithia nyumba yothe ya Njuguna kare no ngai wa Njuguna na ithuo nda kwa wakaigai ithuo the tukiumiriria family iyo oho ni ndatumwo ngeithi tuma ku kamite na ni kuma na githomo ni nderwo ngugeithie ni antifire na family yothe ya Ngige wa Boija ona Kimani na Wanjiru na Austin na guka wao na andu othe akanyariri na muthure atlaje na njathaini koguo ngai ni gututeithia tondu mwiri ucio guka ure batara 800 koguo ngai ni gututeithia muno riu ri ngauga ni wega muno aciari mukirera ciana muri aciari eriri mukoro muraria rwario rumwe otherwise ni mugwikira ngui kuri ciana tondu hindi ria we wona mwana waku tondu ni ona ni ndietikitie mwana wa kahina wa kairitu mwana ni amenye wira ago ni kuruga ni ukuruga agikorwo ni kuhura nguo ni kwi maundu maria wikagira we mwenyewe so ndukauge ate mwana wa kahi agandaingira riko utakuwa ni athie gogeni niguo ni wega go prepare ciana icio na ni nyonaga mici miingire wonaga it's bad cop good cop muciari wa muthu kwanza ni athuri muno matahura ciana ukona mutumia no oratinda na ciana koguo ni kuma discipline muthuri akona tari unfair no mwana ucio ri gutire mwana ungiikara ati
kiathaga na gutiri mundu tigokorwo wina thina wa meciria ri uhura mwana umuonetie na njira ire yagirire koguo ri aciari angiko ni mucie wa muthuri na mutumia muthuri muciari wa mutumia akihura kana nake muthuri akire ndakauge he ni unfair kana okona kana karorira he ithe riu watu nyina niwe muru kiura kiari ugo koreire bote maithogo koreire bote ekugweta ithe no nginya kadora no nginyagia tani akindikire ithe wa ciana ne joy riu gakiona atiriri ni very unfair tondu mwana ucio ri akona nyina niwe muru uyu ramurunga na kona baba ote mwega tondu ndaramwika uria so you must be on the same page agoni uhoro wa discipline, don't compromise niguo o mucio juga atiri ni kuri mawatho ma mucie waku na itoteka gwakwa na guteka gwake koguo ri o mucio ri na mitaratara yakuo na mikire ya maundu ni ngona uhoro wa discipline tondu ndungirera mwana utekumukunyanga kana ikumuhura although he maundu ngoretwo ngithoma andu matahuraga ciana but they end up being very good kids magakora mwana mwega andu akumuhura ukamwariria so I think ona ni ukuvatara kuona mwana waku ri kumenya mwana waku ni muthemba uriku kwi akwaririo kwi akuhurwo kwi mwana uhuragwo akorora gwa akona tangikuhura you know ora taura ni mwarimu wi munene fio wi 7 na mwarimu ni akuhura muthimanitio gwo nake mwarimu akona tongimuhura so it's only fair ciana agonire horo wa discipline, do not compromise na wewe muciari bote nyina wa twana twaku akihura kiraki na wiguithanio mukunyeka no muhure wega good yes kathigwe na kabote uria kuga kamwira ndemugwikeirie kiuria kiuki mumurekero ria ndiramurikwo naguo haha neno ngarire ndirona akiuga horo wa ciana ikihurwo ndige guciuriria tona kwa we victim wa mbere ni kwamba gukwira atiriri ndagitari uhoro wigi ureri wa ciana kana hihi kuramata mwana nginya akinye marungo maria muciari atiganaga nake ri ni undu utari wandikwo nginya ni maprofesa maria manene muno uria wagirire ni gwikwo mundu areraga mwana uria arerirwo uhoro wigi kurera mwana waku ri muno point of reference ikoragwo uria uwi mwana areragwo na ticukuru wathire ugithoma uria ndareri ni uria na ungithikiriria wega haha ri ona mundu gwitwo Buru muthi akiheana ndumiriri ya macaka ya muru wa nyina ri aheanire karugano koria maikaraga na muru wa nyina na twaheagwo ni baba wira uyu tubathi gwika twaheagwo ni ng'ane wira uyu maundu macio mothe ri hari undu makoma magifundithia mwana hindi ya watiga werwo ni maituguo utahe mai wihuria itangi it's not about the water ti horo igie mai tu peke yake heki undu wathoma we mundu ungitake instructions na execute instructions icio na ugukura we atiriri onayo wakura ni ugafatara mwana waku akoragwo no erwo utige gwika uguo ugerere haha ni undu wa kiria gikota kumirira gutire undu uri wandiko waku gatiriri ati how to bring up your child ona nyoni ri anyamu cia githaka ireraga ciana ciacio uria ciareretwo ni manyina macio that particular culture of parenting does not change twakinya micini ri he kindu tugaga kindu gitagwo foundation niguo foundation ni kuga atiriri mwana ari irungo ciaguo na o irungo kirungo kia mwana ucio ri hari uri ugukorwo kindiru nake mwana aciarwo utigana nake o he handu mwana akinyaga ni urabatara guikara ukimukanagia gwika uguo areka hari handu mwana akinyaga ukamuhiukia rwambisho ukamwira ngugucamura rungi ruthi rucio rungi ogone kihi ugakihura iteke so hari handu akinyaga ukamwira baba ukatuikarire twaranirie so it depends with it goes with the foundation or rekita uria twarerirwo ri ando moigaga twarerirwo uru riu matirenda kurera ciana ciao uria twareretwo it is a very wrong approach okay ni kuruta waruta ciari acio mahitia na we ukinyite atia nginya wina ciana niguo ukinyite atia ati nginya wina family ni ureri uria you are a product of your parents upbringing we product yo uria muciari waku akurerire na niho tukuwa njuguma njega yumaga ikuriro niguo koguo ri hindi ria igwa no ngari akiuga ni guthia gukagia na difference ya parenting ati muciari ni aroigo wa mbere no wagire ni kumenya ati mutumia waku we areretwo atia tondu challenges ingi turona meciine ni tondu riri uria nie nderetwo ri tiguo mama arere niguo uria njui tondu ringi mama arereirwo nduka-ini aigirirwo haha iguru akinengeragwo theremende arira nie theremende ingionirwo ngiria yari bara tondu nginya ndi explain no ungurire thuiti iyo yari bara ata kwariria ona ingigire ndona 10 njira neragwo 10 iyo ekureketio no ndagire kumitwara kanitha niki so ugakoraga riu ona rira tuoka twahikania tutiamba guthie na kuria history ya kurora mundu no na baba ongiririkana ri matuku-ini mana haria thutha ri
nä moragia må ndå må irä tu å cio baba å renda kå hikia rä nä wa må hä rä ga å rä ku nä wao ithe rä no ciå rä cio ugacioragio nä kä gä atå maga na nä må thuri nä arakaraga akera kairä tu gake no ngari ndå kanahike kwang'ania iria bamä rä ä rä a nä rä imaramari må no tå tihikanagia ugaga nä kä gä athiaga na mbere nä mä tugo yao nä å rä a maikaraga matuä kaga amwe nä marä rå hä rå irå koguo gå tirä kä ndå kä a må ndå monaga magatiga nä maiyaga koguo nä ici angä nao nä marä maå ndå mao so ona kuma agu na agu rä mä rerere rä na yakinya nä å horo wa kå menya no å hikia nä getha wambä rä rie bamä nake rä nä ciacagå raga må no mwana wa nyoni cia rä era-inä ĩmwe kä karuta mathaga manene må no ä kä geria gå caria ya må tumia nako karä a kanga rä kararoreire kuina wega må no nä tondå wakinya nä å horo wa kwambä rä ria må ciä nä å horo wagä rä nä gå bacä rä rwo na njä ra nene må no nä getha ona mä rerere ä hå the no rä ithuä twakä rä irwo na nyahunyå ithuä by the way tikå rerwo twareragwo no rä rä no nä njå ragia atä rä rä ta wä cirie ikuaä korwo ndwahå rirwo å ngä hana atä reke nyambe njuge atä rä rä korwo ndwarä rwo na må rere å cio wa militarä hä ndä ä yo na kå rä a wakå rä ire rä å ngä hana atä a å horo å rä a wä wama nä atä rä rä mugaga ciana cia thikå ici nä nditå ngwä ciria kä rä a må reka nä gå tuä ka aciari arä a meraga ciana ciåke na mba ĩmwe na we ndå rä woka gå tirä andå marä aritå ndagä tarä gå tå kä ra ona marika macio ma hä ndä ä yo marä maritå må no ciarä ciana nemi we mä kå nå imä å ru andå nginya niä cukuru rä rä a thomaga primary kå rä andå nginya maikagä ria arimå theci åkona må ndå nä igagä kä tä thurwarä kana må ndå agoka hithä te banga athikå ona ndå ngä kora akuä te banga arä ona kaåremi gake ka må themba wa mwanya so korwo andå matiahå rirwo wega marå nä mangä arereta nyingä rä nä kå ringana na generation o generation ä kä rera ciana rä ä cireraga na matå koya ta rä u arä a twakå rä ire icagi ababa matarä kuo rä å rä a må tamenyaga nä atä nä gwakorwo na frustrations cia ciari na rä ndä mwe rä u maitå guo nä akoragwo e må ndå å mwe må rakaru må no no tondå hä ndä ä yo ndeto itianä kagwo to må thä å rä a mwanä kaga ndeto harä a njarä hä ndä ä yo ndå ngä amenyire thoguo arakaranä tie na nyåkwa tondå na thoguo ndatå raga ka frustration kau ka nyåkwa rä no nginya å ngä acemanirie nako gokä te ke manifestete ta mbara andå gå kinya tondå nä ndirikanaga rä mwana maitå nä akiraga agathitå ka akanjå ria ä nä ngå hå rire irio ciatherå ka harä ariganä irwo but the most incredible thing is that we had wonderful parents na matanya mao rä marä makona tå cåcå twao na rä u tondå nä ithuä aciari rä ithuothe twä na tå cåcå and we can see the happiness in fact må thä å ngä twarä ra må ciari waku mwana waku ona nä å rigagwo må ndå å yå rä nowe wanderire kweli he ngurubu ndaiguire atä rä rä atumia mokä te må ciä no matiamenyire nä ndaigua makiuga atä rä rä narä korwo nä tå cåcå twambagä rä ria tondå å ngä rora na by the way wendo å rä a aciari aitå maheaga tå cåcå wendo ä wona ona nä njiguaga niä baba akiuga atä I love you ngamaka na niä ndirä ndaigua agå ciara nä akwendete automatically rä u koguo rä niä ndärona atä rä rä haya o å guo raiga ikua rauga atä rä rä yes marä na nä matå rå ngaga no mang'å rä marä oho ä tondå ta rä u rä wanaigua må ndå wacuragio itara ahå rä two nä nyina biå kaeciria nginya må tumia å tiwe wa gå ciarire agå curia itara å tindi å kä togerwo nä ngå nyå må agakå hå ra akakå hingä rä ria nja ndenda kå menya kana nä å rä rä o ende wanyahå rwo anjä raga tå wanyahå rwo nä arathikä rä ria nä mwarimå kå rä a mä haratä nä mwarimå wa kå rä a mä haratä anjä raga aringagwo agatoga na mamu wao na akanjä ra atä rä å ndå å cio nä å må kenagia må no tondå korwo ndaringirwo guo rä angä rä kä ndå kä å ru kä hä kä a må themba å cio kä ngä rega kå rå ngwo na njä ra ä rä yagä rä ire tå nä guo ndaroraga gwitå ithuä tå ciarä two tå rä ihä ithano na må irä tu å mwe rä u ta njä ra atä rä rä mamu witå rä
angiaregeririe kiria ruthanju ri tungiakorirwo tuhana atia muci ucio ureciria no ikarike kwanja ngwa muthee ni wa guthie Nairobi akare muthuri ona thuri kaingi athuri matikoragwo kiria matikoragwo miciĩ makoragwo mihang'o-inĩ riu tanjira atiriri ihe ithano ri ti ukore urerete aici atano ega piu ungeregeria ruthanju thi ti umekore atano riu kamahura ta nguo riu kamahura kiriu na ni wega ni nyona ni wega although kuratwikire research ronaniria atiriri ithu millennials ni ithu tuna a lot of trauma tondu nona woru twahurirwo bara tukigwa guoya ndurenda kuhura mwana waku bare and then we are dealing with a different generation ora arari gwatire o cautaga kwa niki uraria wanirire hindio mathe wanyu aragwita wikianda tene ukauma ihenya yani wathi muko nui atiriri inyu mutire ciugo muigua cia muthe cia mamu wanyu kana muthe wanyu matu thikereria mami anagana kehingo-ini ukaigua ithanwa riri kiri uria weturire ngona rio onire hane ho ni atirire na nigetha mumenye no tugikite wega ri nigwenda kwamba kwariria millennials we are millennials queen wa Kiambu ni aria wega first and foremost ne tugire kana tukwanjiririe na kuga atiri the point of reference yore orerete mwana ni uria warerirwo ungithondeka ati tondu we no wahuragwo wendo kuhura umenye wega muno muruguo kana mwariguo ndagakuhana haya ciana icio raigua ati ni akuragia niki uracautirire ni ona ndwagire ne kunjuria kunjira ati ndiranirira ndi gwakwa in fact wagire ni gweterera ukure ukagia na gwaku kanirira ukagia na gwaku unyihanyihia volume ya Inoro gwakwa yanagia tondu ni gwakwa so in other words you can do it differently no ukorwo conduct discipline yaku but there must be a level of discipline no nginya kugie na njira iria ciana ciria urererera ciaku we agiko ni utanyite gwakorwo na mitunda miega no nginya kugie na njira iria moi ciana ciaku cioi uria ithe na tondu heka undu kugwetete wega muno igatiriri muciari umwe araigo u mamu wanyu araigo u ni ngwareria athuri tondu ni ndire mutumia ni ndire mutumia ni ndi gwakwa no ni ikua wa boteri ni muthuri na tondu muthuri no njaririe cia athuri cia atumia ndingihota gukiaria muno icio ndingihinya no uhoro uria we wa mane atiriri athuri nio magire ne kwamba kuoya their position wewe tababa wa mwana ri mutumia uria wahikirie ri no akorwe mukari no akorwe atari mukari icio ciothe itire na thina ithenya riri uramenya ndari ihuria wathi gwaku akora mamu wanyu nowe muhiu ta mami witu uria akoragwo we ugakimenya riu no horere tondu mugigituika inyuĩ ni mukuhana ri ni mukuraga ciana na kwanja we no guthie tondu gwake so ni mukiuraga ciana ukikora nyina ni arahota ku discipline ciana wega na nyina ndarenda itheru cheese actually disciplinarian at least we nawe ukinengere ciana kiande tondu riu ni ndirikana rimwe ndathia handu ngakiruturwo na bara no tondu baba ndakoragwo kaingire ucio niwe wanjuragiria ucio itwetagwo gathoni wa kai of course tuyaga bebe tugathi kuhihia kianda na leo ni bara ni twera tugatue paireto tondu gwitu kore gwa pairethe tugacikomia yani ni urona mathaa ma kumeikarire kome nigetha ndikonwo irugongo no ndurona mathaa ma gutua hiyo ni kiagirire bara kiagirire gucemania na bara ndito thank you tugwika uguo tukwamba tuhumuka hanini tona yo thaa ithano ni ehanda o ndagika nini tu tuhumuke tucokererie tugicoka ri tukorwo tukiurania ati he kaundu he kiuria hari undu ngoragwo ngiuria kana undu no uthuthuria wakwa ati mwana ri ni kionereria kioria nyina atari tugicokereria tukumenya uhoro ucio Kugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Ende mwendeka mwana kanini maitone ajeraga uri kora murio koranga na irenya we yokandiri idiakoro baito vitondika mwetaletwa nandika motengola mami emwetaga kyoni wanyoneire ngai wakwa wake alright
imeri nano kionjigano baito wito ndikamwetaretwa nandikamutengura emweterekeni wanyoneire ngai wakwa wakere kobe unegena bya nyina oi newe ukotakerero kobe ari wewe umbire orumbe baito bitondika mwetaretwa andika mutengura oi demwetaga kioni wanyoneire ngai wakwa wakere gatumia ondo ni aina mereire oi igakuona itaranunga yakurutire muhere baito bitondika mwetaretwa nandika mutengura nare demwetaga keni wanyoneire ngai wakwa wakere kanini maitone ajeraga oi ora murio korangana yenyawe yokandiri ryokoro maito bitondika mwetaretwa nandika mutengura nare demwetaga kani wanyoneire ngai wakwa wakere kobe unegena bya nyina oi newe ukotakerero kobe ari wewe umbire orumbe maito bitondika mwetaretwa nandika mutengura male demwetaga keni wanyoneire ngai wakwa wakere tago James wa homo wa maige bora karo itagwo maito witu ikuwa no waigwa maito witu utukaga atiriri nona andu ari othe makorogo mekite maundu mega na manene na ki gutukaga uhotekeku wa mwana ucio gukinyaniria gikiro kiuri 70% ni mamu wao andu amwe gogo no ni atumia atumia 70% no ni horo wa no thio tweria riri taruo no ngethikiriria andu aingi anene magikwa andu aingi magikwarĩrio igwa kwira he ndahiukirio ni mami na muiko ndekirwo na no anyita haya on the other end ugacoka gakora atiriri neno ni research njike scientific ati andu aingi aria menjera ri ni ureri ni undu ni morio ri moigaga mahetia no mahetia moimire oreri-inĩ wake wa mamu wao na gĩtũmi kĩnene nĩ atiriri mutumia niwe urateki ihinda rĩrĩa inene muno na na mwana koguo agakorwo niwe uroya gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mwana ũcio kwagira kana mwana ũcio gũthũka ta muthuri aria ta muthuri ucio ni horo wa manango aria ta muthuri tondu ndikire muthuri uhoro wa mananjira ya atiriri mwana ni aikaraga na nyina ihinda inene muno tondu kuma mwana aciarwo agoikara nyoro-inĩ cia nyina
nginyanagia na riria kanina miaka ya mbere 5-6 nigetha hote guthie thukuru andu aria matengeranagia na ciana riria kana ge kanini ni withambire ni wire ni wikire ni mami wanyu it is your mother muthee nake ri ni kuhangara hanga hindi yo niguo thire gucaria tuirio turio kuria niguo thire gucaria kindu kiria kingi so it is true as you say ono ige gicunje kiu kia 70% ri I think it is relevant to all ihinda riria mwana atumagira na nyina niguo toma mundu ni atumagira ihinda ina muno na nyina so between 0 to 18 years kana miaka 10 tondu mwana ima kwa nyina ena kindu miaka 18 na miaka 19 agathie kindu ta college kana university mundu ucio ni ajiriria gukura koguo ni reduce maundu maria ukoragwo tumirite maybe more than 70% of your time na mami wanyu not na baba wanyu niguo no ungirora tene athuri kana hihi rurire rwitu ri kuringana na kirira kiria ngiheangitwo tondu ningikara ngiaragia na athuri amangituhe kirira ri nikio wonaga moyaga kana ga kairitu magakanengera nyina kana magakanengera a nyina tondu ni gukuringana gwakire na atumia igana mucicio nigetha karutwo na gakure na mukurire wa mutumia no na kuo tuhiri nitwanengeragwo aithe ugakinengerwa thoguo waikora ni uragithithingira na thoguo warithia na thoguo ureka maundu maria mangi na thoguo so ona tha ici ngiuga atiriri mwana wa kahiri ona akireragwo ni mami wao ri ni anengerwo mathaa maingi muno na ithe tondu urarera u hindi urarera mwana wa kahiri ni urarera baba wa mundu hindi urarera kairitu ri urarera mami wa mundu niguo kana kau itanyarire inene muno thengi ya digiri iria nyingi muno ri kahe ni gugatuika mami wa mundu nigetha ruciaro rwaku ruthi na mbere na gutherema tondu niguo tugaga nigetha ciana ciakwa nigetha tucucu twakwa nigetha wone ruciaro rwaku rwakina ro gatatu uririkane na twathi haria noguo turoraga ungirora andu aria ma dominate maundu-ini megie kumagaria baba ni family yake niguo a family is very important na nigetha ukahota kuona family yaku no irathi na mbere na gutherema ri wi guka ri ni kumanisha ciana ciaku ni ciahikanirie niguo athuri acio kana kahi gaku ni gatuikire muthuri kairitu gaku ni gatuikire mami wa mutumia agatuika mutumia wa mundu koguo ri ona ureri uria wikuo ndarike no ri ni tugerie kuririkana atiriri no matter how advanced we are ona tugiko tuthiete na mbere tugathi na mbere AI na maundu maria mangi mothe magoka tutigakura AI na nyina wa mundu tutigakurania AI na itha wa mundu and the responsibility a mother and a father need to play thiini wa muturire wa mwana nigacenjia koguo na maundu megi moritu moreri ri mundu ni twambe tuyuria atiriri nie ndite itha wa ciana ri what have I not done niki itari ndireka na kenyine mwena uri ungi akoiga atiriri muthuri wakwa ni arikia kuyuria ciana ciuria riu nie na nie ri ndita nyina wa ciana ici ri what have I not done nijukaga muthuri wakwa na ciana ciakwa tondu niguo atumia ano ngari mekaga akura makatiga na thoguo tondu no utige mbia utige waneana mbeca uge mwana ucio ni ekurea mwana uketie mbeca icio ro atiriri maitu tukamakene ngumenya uria ngwika na ni utigire mbeca ajoka koimagaraga ajoka gukakera mwana ati ni ndebanga ke no ndio gutigite so what are you doing uri ureka hindi iyo ita mutumia kana nayo ita muthuri ungithi o bad mouth tumeta ko bad mouth o bad mouth mutumia waku he kihe gya kumuthiete ri warie ndeto njuru ciigi mutumia waku hena mbegu njeru muno urahanda niguo na mbegu iyo ndukahota kumikura na ukaconorwo ni mbegu iyo wagi kihe gyaku kiagire atumia kiene gikaga gikaya kwaga kuhikania so o mundu individually as a father as a mother wina responsibility na muno contribution yaku ikorwo ni positive to positive na gutiri mundu uri kage gicunje kigana kwa igana ri niguo dominance ya mwana ucio akirikia gukinyia miaka ya ugima ri igakorwo i wega niguo iri igakorwo i nyingi kugiako kwina ria haha na haria to gutiri mundu taga mitugo yake ya uru niguo igakorwo ikiritwo ni kiria kiega ati nima mugunda ucio wa mwana ucio okorwo wake ni mwauhandire ngano na gukigia na tuthawani tunini no na gigethi gioka kiro no ngano ni we guthio na no gite mbegu njiru cia cia thawani so o mundu ta muciari kana hihi athuri ngitwa kumera tugikihinyiririe biu na kwaragia ende twacemania kuria mungethori nituheanage tips na tondu reke gikuria thuri matiaragia hemu kuno wathumburo ni kimwana kiu kia mugikunjo kirathumbura itheri no korwo kia gukuigwa niguo muthuri ndukireke janiri na muruguo rucio no tunywe cai nake muina ni ranjungwa ri no ikimwana kihota kuwa hai
na githe maundu macio to mawa njiraga kai muthuri uyu agikimacokera na njira iyo na nyingi ona uringi ugakimuhe example na we mwene kamwira nie ngikura 1 2 3 mwanake akamenya ona maundu ma ndena mori mana hitukirwo ni arume aria ndirona ni mehotete kana ni marahota gwika tumaundu twao tene kurera ciana nigetha nguikirie mwaro kurera ciana kwari communal ungiacemanirio nawe ni nyina wa ng'ania wacio wana hau hanyu kianda nyina wa Kimaru ugikore gutagirire nyina wa Kimaru ndambaga kuria ati guguthia atia ni adiru nawe papo hapo abe haruruke nawe ugikinya muci riboti ni nginyu na ugikinya muci ugakora nake mukuru ni anegere so charge sheet yetagwo charge sheet ni wetereire na umenye ndarenda kumenya nyina wa Kimaru adirire nawe ati wakinya ri ugathomera thitango ingi na thitango ire urathomerwo ri ona ni njuru muno makiri to nyina wa Kimaru ni ongereire cumbi ni uma jaji ni prosecutor communal muharate-ini communal bringing no yahitaga ciana tondu nduri na mwana waku all the time hari my father weho muthuri turiganetie gwitu gicagi wetagwo Ngotho wa Mwati Ngotho wa Mwati niwe wari muthuri wa itura na riu gwiciria hindi metagwo headman muthi uyu nimo maciamani ma nyumba 10 muthe reke ngwire ungiacemanirie na muthe wi long side eke gikwira na ici muthuri mukuru muno no nginya onane nawe ambaga kudiru nawe kimona perpendicular arikania nawe ri agacoka report ino agakimekinyia no nginya ari mekinyia kinya headquarter na riu thina ni atiriri andu aria mathia guthitango ni headman ri ni ari aremi muno koguo ikinya we mwe koguo riu tondu no we uka gucira macira ma mburi aria mugunda ri na mundu wikire kaundu riu we wacira gucira waku wacira gota wa andu acio wakorwo wihitie muno riu twamuonaga tukamenya ora ni muthe mundu wa Mwati tukahura githaka riu ambe athie na ithiru tucoke tu ona ugikoni mubira tukuhura tutikwihagia ri tware magwo ni guthi na mbere that communal upbringing ni ateithitie aciari muno ureni wigie kuhitiriria ciana ciao na mitundere ya honire ikiingiha muno responsible citizens yara mahotire kurerwo ni aciari acio magikorwo mari ingi muno na ni waciari omuthi so let us continue ungikora mwana ni areka uru mwire hau ureka ni ureka uru tiga kuga ni wang'ani ucio ti wakwa no ngari tutanathie buthe-ini wengire ukuga ati uhoro ucio ngwenda kuga atiriri gutwikaga mwana formation years ni kuma 0 to between 5 na 7 years hau mwana ucio ni udeterminaga niki agatwika tondu hau niho muonagia atiriri neje kugucia waya to neje gukuruma ukamukunya na koguo waya ndakahutia o hamwe na kibiriti kana kindu kina mwaki ukahutithia mwaki ndageka atia so those are formation years they are very very important nimagwa ni determinaga mwana uri agaikara he mundu raugire atiriri turaikara muturire uyu for the first time so reke tutige kwihura muno ni riria twahitia kana mwana auma uria hihi utekuhota na ni ukwirutite wira o wothe ukonio ciari na ni arema gutire tutikoretwo muturire-ini uyu ungi mbere we are doing it for the first time haya he documentary ndonaga ruraya mwana angiakinyire ni to riu ciana cia thunguri we matihana ta ithui ni megucokeria nyina ni ukumwita ni egukira ni egwika atia matwaragwo jera juvenile magakora ruo mundu ohetwo maica akerwo ati ukahura mamwanyu ngudi ndirakora kau kwanza kamwana kabwere gationaga kari na thina wa maitho muno gatunyagwo macicio akerwo gweta no kuhurire gatarakiona kainainaga makiuma kuuri mokaga makagwa thi makagatuka ciana njega because andu acio radio mundu we ohetwo maica he has nothing to lose koguo egukwamba akuringeite kiothio kagwo kuu ndaramaka thirikari ni metikiragia tondu ringi wakora mwana ucio ni athie kwao ni athukangia ringi ni iyire atu umuturite umuthaiteire ni aremire so na he camp ndironie guku Kenya I think it's in Africa either South Africa but ego kwa Africa iruga atiriri tondu ciana citu ni turaremwo andu ingi ni mararemwo kumahe responsibility ati mugikunja mwana waku ndangithambia gikombe tondu ena muiretu wa wira arehagirwo cai hau na muiretu no we urioka kuyira gikombe oena ndakarorire mwana uyu ona ndoi ndakeikira nguo tondu atigagwa nguo ciothe cikiritwo ha riu makuga atiriri ciana ici ni
nä tå racienda må no igathoka makiria you're trying to protect this child ati ndagathie through maundu maria twagereire ithuĩ ũguo raigua ati ũtathiĩte cukuru nĩ ũthire kũgĩra mahuti anga nĩ ũtahire maĩ ũgĩcoka ningĩ hwaĩ-inĩ rĩ either ũtware ng'ombe rũru kana mbũri kana kĩ kwĩna mawĩra maingĩ ũkona rĩu nĩ tunalegea ũhoro wa responsibility mwana ũcio ũkona nĩ mũndũ mũgima no ũti ũndũ angĩka ona mũciĩ rĩ athuri tondũ nĩ ũrona tarũ ithuĩ millennials rĩ namba nene nĩ single ũkarora ũkona athuri ingĩ matirenda responsibility nĩ ũrĩa hihi mũndũ aiguire ta quote and quote tarĩ kũherithio rĩ rĩu tũrenda a softer life so ũkona atĩrĩrĩ anake aingĩ na arika ritũ rĩ matirahota kuoya responsibility wega onaga wĩra ndekũmaka tarĩke ngũrie kĩũria tondũ nĩ wagweta ũhoro ũcio kaĩ ciana citũ ciangĩrĩria ta tondũ hĩndĩ itũ kwarĩ na wa mũmũ cukuru ciatwaragwo njera ciatwaragwo imũndũ iria ciarema mũno igatwarwo approved kaĩ ciana ciangĩrĩria ta tondũ thikũ ici ndiguaga ĩkĩgwetwo na hĩndĩ itũ ngĩarehire wana nĩ weragwo wĩ ũgũtĩmĩra wa mũmũ ndũyetaga wa mũmũ nĩ yetanĩtio nĩ ĩrĩa ĩ harĩa Mwea ngwĩciria nĩyo yarĩ ya mbere rĩu approved schools ciothe cietagwo wa mũmũ nĩ ciana ciangĩrire mũno kana ngwĩciria atĩrĩrĩ tondũ ndathikĩrĩria rĩ andũ marenda kũ balance no ũguo twahũrirwo na kũrutithio wĩra mũingĩ we don't want to do that to our children we want better ũrĩa mũndũ aiga atĩrĩrĩ agonda thomeire mũthure ciana ciakwa itigathomere mũthure ũrenda mathomere a better school so tũreciria hihi namba nene tũgeciria atĩrĩrĩ kwaga kũmahe mawĩra macio marĩa atĩ mwana egwĩthamba atige nguo hau ndangĩoya nguo icio ciĩna gĩko atware harĩa cigagwo mũirĩtu wa wĩra nĩ woroka gũ clean up so I think ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa tũrenda to get a balance ĩrĩa ĩrarega kũingĩra biũ tondũ ũngĩrora ta rĩu mabũrũri marĩa menja rĩ tondũ nĩ tũroraga maũndũ maingĩ mũno ma rũraya tũkona ta rũraya mena freedom njega mũno ya ciana he rũgano Mũkenya kairĩtu gakerwo nĩ mamu wa ũndũ gatikũigua mamu akĩmwĩra atĩrĩ ndũkũnjigua na nĩgeta borithi nĩkahũrĩra borithi rĩu gathite nyina akĩmwĩra nĩ wega thigari cigĩũka ikĩmwĩra nĩ twahũrĩrwo thimũ gũkũ nĩ mwana akĩmwĩra nĩ ũyũ mamu ona ndekũmaka akĩmwĩra sawa ũyũ muoi muthie nake kwa jambire akikahura mbere ya thigari ikĩmaka ona kairĩtu gakĩmaka akiwa mamu ondeti thigari akĩmwĩra oka gũkũ nĩ Mũkenya no auma mũrango ũrĩa nĩ atuĩka Mũamerika koguo no mũhaka abuate mawatho ma nyũmba ĩrĩkũ akĩmwĩra na kuma ũmũthĩ ũrĩrĩ ũrĩa ngũrĩte nguo iria ciothe ngũrĩte ũmenye indo igua wĩ mũgima we nĩ kuma rĩu wĩgũrĩre ũrĩrĩ waku na nyũmba yaku na kĩ rĩu kana kau no mũhaka kangĩagwagũire tondũ nĩ kona gatirĩ na protection kũrĩa gegwĩciragia gegũthiĩ borithi rĩ mamu ndaramaka so sometimes no mũhaka tũkinyithie kũgũrũ thĩ tondũ nĩ ũrarĩrĩra mwana ũcio kĩrĩa gatuĩka gĩkuua gũtirĩ hĩndĩ ũngĩenda mwana waku ma wa kahĩĩ atĩ hingo ciothe ũrareherwo nĩ mũtumia wake tũtirĩ na irio tondũ mwanake ũyũ ndanathiĩ wĩra nĩ ũkũigua ta wa fail wĩ ta mũciari so tũgere tũthare ũhoro ũcio mbere so nĩ ndĩrona disconnect yũkagĩra haha twahũrirwo na kũhana tarĩ kũherithio rĩu na ciana citũ rĩ tũkona ta kũmahe tablet mwana atinde tablet-inĩ atinde thimũ-inĩ wamũgiria TV gwenja TV ciokire rĩu atumia makĩhana nĩ babysitter ikaragia mwana na ũngĩrora ona namba nene rĩ ciana nĩ iracererwo mũno kwaria ũkona namba nene nĩ maraikara matarĩtie tondũ mwana ũcio wamũtigĩire TV gũtirĩ mũndũ mwaragĩria rĩu koguo rĩ nĩ tũkatunia gatinda tũkatuni-inĩ ũrĩa hihi twĩciragia tarĩ guo wega no ĩgacoka ĩka backfire tondũ mwana ũcio waga kũmuonia responsibility ndakwĩra ũtakua nĩ athiaga ũgeni ndũngĩmũhithia nginya kũndũ mũthuri wĩtagwo Apostle wa Mũhehu rĩ nĩ twanakorwo haha nake mũno nĩ ũmũĩ nĩ mũrata witũ mũno na nĩ akoretwo akĩhũra arũme haro arũme a Gĩkũyũ ta rĩu tukiuma mathiko-inĩ ma baba na nĩ tũkoretwo tũkĩrorera mathiko maingĩ mũno kana magongona maingĩ mũno ma kuma mwena ya Nyanza Western na kũrĩa kũngĩ ũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ arũme a mwena ũcio rĩ nĩ ũthiĩ ũgakora nĩ ararũgama kĩng'ang'a-inĩ akoiga ndiĩ nani nĩ ngũkĩte igongona rĩrĩ rĩa nũngari nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na ndinoka ndĩ wiki nĩ ngũkĩte na atumia akwa atatũ rũgamai mũgeithie nyita ũngĩaka rũgamia kerĩ no nyita
no Gikuyu-inĩ rĩ mũndũ anjĩririe atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme Mũgĩkũyũ akoragwo na atumia igana atatũ harĩ mũtumia ũrĩa ũkoragwo mũciĩ no ũcio nĩwe ũĩkaine harĩ ũngĩ wa kerĩ ũcio nake rĩ athiaga nake magongona-inĩ kũrĩa arenda gũthiĩ kwĩganithia kũrĩ rika rĩake na nĩ harĩ ũngĩ agĩthiĩ gwa ũcio rĩ athiaga agatiga ahitha ngari handũ haraihu mũno agacoka agekĩra ngũbia gũcenjetie mũno atĩ gũtirĩ atĩ mũndũrũme wothe akoragwo na atumia atatũ no ũrĩa ũĩkaine no ũyũ nĩ ũmwe tu rĩu thĩna ũcokaga gũka rĩrĩ warĩkia rũgendo rĩu Mũgĩkũyũ rĩ rĩu nĩo macokaga gwĩka atĩ rĩu caitũ tiatindaga wa mũhĩhu rĩ tindaga akĩnegenia akĩnjĩra atĩrĩ ndũcomore andũ aya othe tũmone ũramahitha kĩndũ kĩrĩa rĩu rĩ ũgũcoka kũgera kũhe utanaria muthuri ri he muthuri wangenirie muno witagwo Cyrus Jirongo hindi ria ndota yake arakwite na kiuga mundu wothe muciare ni Jirongo umai haha nigetha mutikahikanie and also proud giuga atiriri no ni tui ona mathiko-ini taru ma Gikuyu ri ni tukorwo tukimenya muingi ni ukorwo ukimenya muthuri uyu to family ino ĩ haha kwina angi na ciana ingi so ngona ni wega andu meyumirie Mũgĩkũyũ wanĩre ciana ciaku ciothe number 1 ona thengia wa atumia ciana muno ogwo raiga atĩrĩ matikanacoke kũhikwo no metha kama icio nĩigucanagia wahota kũreherwo na twanaigua makesi ciana iroka kũ realize na hĩndĩ ona nĩ maciarĩte maka realize nĩ manyaige ũmwe rĩu rĩ kaikuari nĩ kuma kadamaka tondũ rĩu ndarigwo atĩrĩ Kamũgĩkũyũ ataramenya eka meme-inĩ nĩ aranĩrĩra mũno na rĩu athuri megũcoka mathi matũrie atĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũtwanĩrĩre ũguo no nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe ũndũ ũcio nĩ ũroneka mũno ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ na nĩ ũndũ ũraikara ũgĩtũcokagia meciria na thutha na tũngĩtua gũcokia meciria na thutha hanini rĩ no twanjie kwĩyũria atĩrĩ tondũ gukagu arĩ na atumia atano rĩ tondũ thoguo arĩ na atumia atandatũ rĩ wathire atĩa nĩ ngwenda kwamba gũkũririkania kaũndũ kanini kegiĩ history ya Mũgĩkũyũ na kaũndũ gaka gatiahanĩkĩire ndũrĩrĩ iria ingĩ icio ũrona cia Mũjaruo cia Mũbaruhia na arĩa angĩ andũ acio ũrĩa ngũkwĩra o mationire so ũndũ wothe ũgĩkawona rĩ hihi wone tondu ucio wage na preference nene muno ni ukoragwo wina kianjo wikorwo wina kianjo hari ndeto yekoragwo yambiriirie miaka-ini ya 1930s hindi ria muthungu aikirire guo agiciria na agithugunda ni ekuhinyiriria na njira nene muno mundu witagwo Mũgĩkũyũ to before that in around 1920 governor aria mari gukura ni muonete ndeto ici igithiururuka aria matumagwo ni mundu gwitwo Nyakeru uria wokite kuhinyiriria andu aitu oke amahinyiririe hari umwe watigire andika memo etagwo handover note na handover note iria andikite ri ni oigite atiriri nigetha mundu gwitwo Majesty the King ahote gwathana wega ri no nginyanagia bururi ucio wa Kenya mambe magundure njira iria mangiatha Mũgĩkũyũ nayo na mwanyita hau nigetha tuthie history na riria mundu ucio andikire handover note iyo ri ndiathingatirwo until late about 1928 hindi akwagire na change of guard the year here not here plus or minus 1 so uria gwathire ni atiriri hindi ria maikarire thi ri metire kanitha na metire kanitha ithatu kanitha wa Mũthigoji kanitha wa Mũgatoreki na kanitha wa Anglican mabishop maria matongoragia kanitha ici ithatu nio metirwo ni governor makiurio atiriri tondu mwe hakavete agionge nake gwatuikaga ngehareaga handu hegwitwo Riara ungi nake agari ko bishop ucio na bishop mwari witha wa father uyu wetagwo Richard Liki are Liki metu magituika ni moririo kiuria na makiurio atiriri mundu uyu ri ugwitwo Mũgĩkũyũ ri na tondu ni aroneka fiu ndangiathika ri ni njira iriku tungitumira ya kumwatha na ni gwatuikire Mũgĩkũyũ hinya wake wa mbere hinya uria munene muno Mũgĩkũyũ enaguo ni Ngai wake Ngai uria hoyagwo ni mundu uyu ugwitwo Mũgĩkũyũ ri ni Ngai wi maitho ni Ngai wi matu na ni Ngai wi tha na andu aya ni ona maundu ma Ngai uyu turamarehera ri kana maundu maya turamera ri ona maundu maria o mekaga ithu tutingika andu amambataga uguo riria kwina uhoro kwao bururi wa kwao magicoka Ngai akamanengera mbura niguo ni athathaia Ngai na ritwa inene muno koguo undu wa mbere tukomba kundiru naguo ni uhoro uyu wa uria mahoyaga wa magongona undu wa keri
mundu uyu mugikuyu ni mundu ukumetie na ukoragwo na uramati wa njira nene muno wa kindu gitagwo family niguo na muthuri umwe mugikuyu ena atumia 5 ena atumia 6 na ni arahota kuramata na akahota gukorwo akirera ciana icio ciake ciothe na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Haha niho hinya wake uri. Hinya wa mbere no igwira wiku, hinya wa mbere wi uhoere-ini wake, hinya wa kerĩ wi family-ini, na hinya wa gatatũ ri wakorirwo wi mwathanĩre-ini uria gikuyu giathagwo na gikuyu giathagwo na kiama ciama koguo kiama giki kia athuri aya ri athuri aya macokanagirira ri mena macira mena ki mathiite mabanganite na nyamu twitaga ta ici ciitaga ta kiria debe mathiite mabanganite na debe ciao o mundu egikiro giake nginyo gigakinyira athuri maturanguru kuria maticira cio cirora ciriro guku kianda na nikio igua nginya giku ni giakiuga ciro ciragwo no horo wigie justice na ki na system yo yothe ndino kana muthungu mugikuri ari na njira yake ugituika nigetha tuhote gwatha mugikuyu no nginyanagia twambe to destabilize these three very important formation ya mugikuyu na imwe ya kire ku introduce kindu gitagwo tax ya atumia na ni moyo uguo hindi ya mugikuyu atuikire ni introduce tax heart tax ati agikorwo hikitie nungari queen ukahikio ngenongi nyumba icio ciothe utwire waku ni uriku ayangi othe ciena magoti uturihire igoti. As a matter of fact, the first Kikuyu migration ya happened hindi yo athuri makiorera heart tax magitiga atumia ao na ciana magithamira na gukorwo renguruoni wetagwo Elbagon magithamira na ku Elbagon. That was the first time the Kikuyu migrated to that side tondu kuu gutiari na nyamu icio na andu aya mathie kuria matiacokire koguo mundu atigire na niho twerderagwo ni muthuri ndathite kuria horo ucio akinjira niho atumia marutire horo igi kunyitia muthiori tondu riu ri mutumia ni atigirwo ciana niu ni weki no mundu maria mangi ni orahangira ciana ici single mother ya mbere yanjiriria hau no atumia acio macokire magithiko mathire kanitha morire dini the morire dini kumanagia na hindi yo ri mugikira kindu mugikira mugikuyu atiriri atumia ingi ni oru atumia ingi niki that tradition has never changed because anogari oyo queen ri they are all products of those women aria matigirwo hindi yo koguo mokite magikinyanagirio ngwirire mwana wa ngari akunyaga tayo niguo na kana kanyoni kagoria nyina yekaga niyo yakarutire uria guthiaga so all that yo kari ni ithuaya umuthi uyu ri gutire mundurume ungitikira kuga ena atumia eri atatu tondu uria wa mbere ni bara wa keri no ikorwo ne ukiuma kanitha tondu kanitha nayo nditikiritie ndetu no nditikiritie ni kanitha na ngwiciria tondu ni ndiarata uguo mahunjagia ni mekuni protect hadi kahurwo tondu kuri mundu tondu tho ciakwa cia giciaca ni kwandika irandika ikiugaga ati riu niwe ucio ni arahura kanitha gutire handu turaria cia kanitha umuthi turaria uhoro wa kiuria kiria unjuririe atiriri na mumaki niwe koguo mundu ungi ndakamake mumaki ni muthikiriria atiriri kiuria nguritio ni kikirathi na mbere na kiria kirathi na mbere ni atiriri aria mekuria rugururi andu megwitwo baru hiana jaruo ri kwao gutia na heart tax uria maturite mekite ri no maronaga okwao ri ti undu munene kurugama mundu akoiga kuja hapa wanogari kuja hapa surani kuja hapa fulani hapa gaira-ini haha no muthenya horia mugikuyu agacoka hau ti kanitha wa Ngai ugathira kanitha wa Ngai ugathi na mbere na kugacira no kiria gigathira ni kindu gitagwo airitu itu othe ri gutiri utagakorwo na muthuri tondu riu umuthi uyu ri out of that muiritu agia mwana ri na nduna murehe gwaku ri nikuo tikaga ngari roaya ri nigetha ukinye ukometie ngobia ri muiritu ucio ri akahikio no ona kiuria ni giki tondu ni uciarite nake ri na nduciarite nake mwana omwe kwaja ni igiri ni akai cia igiri na nge ithatu no ndwendaga kumuonania ri niki giki ari kiuria ni giki niki kiratuma tukoro arume acio matire na urume ucio urume ucio wa kurehe mundu ucio muige haha uge huyu ni wangu huyu ni yangu huyu ni wangu na ciana icio ni ciakwa na ciothe iheo maritwa makwa urume uraga niki
warehe uyu wa mbere akora niguo tondu uyu wa mbere ndetikitie ni gwithekererwo andu itu mekuga atia ciathire cikurukire na no maheni nyoka kuharagania no kwaga kumenya tondu rimwe na nginya andu kamwe atiri tiga bara korwo ni we wi kuria wigitwo kuria guthia gukometio ngufia ri ti we wi guku mucii ri ungiroiga atia nwega ugekiraga iratu cia andu aya no rimwe ni nguga atiriri nigetha rucio rungi ndigana kihurwo tu tondu kiri ithe wa iretu mimi niko na wasichana so ni wega mwambe muyuri atiriri ciana cianyu cia iretu ri ucio waku ri uria wene ni waigire kuria ndumuonanagia ndamenyaga identity yake waku ri angigaikarira giti kio cio ri ahithwo ri we ogeka atia na wambe we uri ugo we muthuri no ucoke na we mutumia utanarwo na muthuri guo ri wiciri horo wa ciana icio ciarite ciiritu tona cio no iracaria micii na ciaigana ri no kumakara ikoimagara na ndukamenya igagwaku tondu ndiutirira ria kiri andu magikaraga itura rimwe ati uhikagio ni neighbor yo uhikagio ni uri ungi muthu mwana athie university ora ndacokaga ikaraga Meru na ni mwathomere university akona wira na kuga kandikwo ni bengi agaikaraga na ku ukamenya maundu maria aragika na ndugwitinda ukiingira muture wa mundu mugima so thina uria wiho ri ni tuvatara kumukaniria ngoro na ni turi ni gigubatara gwita mucemanio to gwitaga ya siasa bethe ni ona no nyende aiko kwina thina no hinyiririo na ni uguo aiko kwina thina thiini wa ruriri na thina umwe ni uyu wa gukorwo ciana citu ureri witu ni urathii ukigwaga muno na ni urathii ukionanagia ti ureri mwega ruru ni ruciaro rwa rucio turarero u na ruo rugeka atia na aikorwo ni turona hena handu harabatara tugarureri ona ni kuri muma wathire ugita no kinyua wetagwo muma wa kirore na magicenjia maundu makiuga tutikwenda umuthi tutiikaga maundu macio mothe merirwo ni andu acio athuri acio mari atene ya baba matikwenda ri gutiri undu no mwe tu twika tondu nio macokaniririe makiona hapana iko mzuri hiyo yote hatutafanya ona muthi tutigicokaniririe na hakaveri twirani atiri ni kwarehe thina tondu kwega na ngewekera kiria ri hinya uhoro ucio ri nie ni nguria athuri aitu kwanja Gikuyu tuhinyiririe muno kwiyumiria na kwitikiraga kwanja ciana icio mundu agite na ku ndietikitie kwi mwana wanja tondu out of wedlock ni njugaga yo ni gwika uria kunyitithania na stigma tondu mwana wothe aciaragwo ni andu eri agima maiguithanitie riu koguo ri ngona ni wega muthuri wothe na reke ngwire Mugikujo muci usetagwo pace ni muthuri angiuga ni muguikara muri atatu ni muguikara muri atatu mundu tondu riu ri atumia twitigiraga riri tondu andehero ngiri mbeca iria twanaruta na guthukuma kuria tuthukumite na wekeri ndire willing guceana mutumia uriku no angiko muthuri ni ekuga cia kunungarie ici na cia Nyambura na Wanjikwo nacio cieho mundu akaigua atiriri ciana ciakwa itina twika cia kurira koguo andu meyumirie na it is very unfortunate by the way uria nyonaga ati ginya ciana iria cioikaine ni cia muthuri uyu ahitia hurukeri ginya tribute goka tu mwana ucio kuheo chance ya athike ithere matitikiraga ucamba ni turavatara muingi muno kuri arume aria matete ciana angikohe handu muthikiriria witu utete mwana please rera mwana ucio tigerere atige kuthinika ta imagine Mugikujo wina uhoti wa kurera mwana na muiretu ucio aracafa mwana ucio na ndamutwara thukuru njega kana kuhuna na wina uhoti ati ni tondu andu ni mekwaria ndurere mwana waku heka eja bairigete kunjira atiriri baba ni arigete kuhuruka na baba wa huruka ri mwana ke ucio njiraga ni mathire muci uria ru mukiharagiria mathiko mukimenyaga baba gathikwo haria ke brabra hagiuka mwana we hunu we njega mwana ciena mayo no koleta muhana ini no nyita inioro ni riri no nyita nu imwana cioka ri nikio athuri demarutagira ngofia riri imwana ciokire ri gikiaga cikioka ithwe na ithwe tokete tutire na uru ithwe tokete gwika atia guthika muthe kumenya uhoro wa muthe uri arathi riu njambere yari ngoro ya muci ucio ni ahandete te kwambururuka no rumunyaka ni atiriri hari na muthuri muratae wa ithe hau ni wa gite kia mbere tumira waikua bohore kiana kia mabe marikia gutohe ki horo matirike niguo makiugire ithwiri muthuri uhurukite ni baba witu niyo tuciarite nanyita na ni gutiri undu tutarikanirite nake maundu mothe ni twaritie nake
na ithuĩ tutinoka gũkũ gwĩtia onaki wanyita muthende twarikanĩrĩte nake kwa gũtire ithuĩ bata itũ nĩ twĩke tũmũthike tuheo kamweke twĩke atĩa tũmũthike twĩ hamwe tũmũhe gĩtĩo gitũ kĩa mũico nĩ wamenya njamba ĩyo yanjĩraga kuringana na mĩorĩre ya maririe hau na ngwatanĩro ya yacokire kũgĩa hau eyũragia baba wa waregete kũrehe imũndũ ici mbere nĩkĩ mamenyane makũre me hamwe tondũ wakorire kohanire tarĩ revolution yagĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ rĩu nĩ kwagĩra mũno makĩria ũyũ ananjĩraga ndathĩnĩka hana ngahũrĩra ng'ania witũ tũgathiĩ tũgacemania tũkarĩkanĩra you know akandeithia bado ciana ciko cia innocent naona tiga makadivaidwo nĩ aciari mwanarĩ tondũ nĩ inyuĩ mwamũrehire thĩ mwĩna nyinarĩ ndakoragwo ena ũndũ na no igwa cio marauga tutinoka kũiyĩra onaki but just to honor this man tũke tũmũhurũkie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo rĩ angĩkorwo wĩna mwana no ndĩrahinyĩrĩria o rĩngĩ please andũ nĩ meyumĩrĩre kĩ tũtige gwetera mũthenya wa kũhurũka nĩguo kwĩna koni thati mũthenya wa kĩrĩa atĩ mũkahaya thigari ikua tondũ heo kairĩtu goka hau na twana tũu tũkũhana biũ kwanja ũrona ona ndũramenya kana nĩ gaku karĩa uma na kũkanĩka mũndũ ũngĩ na kwanja tũu tũregagwo tuma copyright muthe kona rĩu nĩ ikua wa biũ nĩbatara kwĩrwo rĩu koguo rĩ korwo twamekĩra ũguo ikue kugaga rĩ ũhoro wa ciana ici tondũ mwana wothe arenda both parents mwana wa taruni rĩ ndĩ mũtumia rĩ kwĩ maũndũ ndingĩkĩra maũndũ ma mũthuri to ndiũĩ gũthĩnja kũhũra ngunyi na nyundo na kĩ mwana ũcio nĩ arabatara both gender both parents koguo rĩ nake wa kairĩtu rĩ ũkona angĩrerwo atarĩ na baba mũico-inĩ rĩ he kĩndũ acaragia nĩ gwa moko-inĩ ma mũthuri ũtarĩ mwega na wendo ũtarĩ wa biũ tondũ he kĩndũ araga harĩa nĩ igire kĩ nĩ agire wendo wa baba wao reke mũndũ wothe mũthuri wĩ hau wĩna kana ndagũthaitha ngĩra kana kau reke twĩke ũguo ikuga tondũ tũhũmũrwo nĩ rwĩmbo rwĩhaha rwa mũtigairĩ John DiMathio na twĩkĩre rwa mũthuri tondũ mũthuri arĩ bata nĩ wega nĩgetha twarwo igua rĩ tũgĩcoka gũcokereria rĩ twĩre athuri mokĩre matigakome mũndũ ũkungĩrĩirie arorete guo ũcio ũtendagwo oneke rĩ andũ marutwo marima Ngai baba tira maitho na igũrũ ĩte Ngai ũcio tũraga muoyo ona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũna ĩte Ngai ahonie mĩtunda mũrimũ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bata ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai Nyarageria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũna thayũ makagĩa na ngoro ikahorera mũtumia ngĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe taria nyingĩ nĩcionaga kamweke ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai gakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bata ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũna thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Ngai wakwa we Ngai baba nĩmũĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka togwa kwa baba mũnini akĩmũingata nĩnjũĩ mũrereirwo buroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai ona mũngĩtia no ndĩmuohagĩra kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bata ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũna
thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Mũthuri arĩ muoyanĩraga rĩake ndũkaike kwang'ania nĩ imaramari no mũtumia nĩire gwatonda airĩtu aingĩ moimia nyondo Ngai marigagwo nyina makĩrĩte nakĩ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikĩgwa ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Basta ithe wa mũndũ arĩ bata mũciĩ ũyũ wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma ĩkamũnyarira na wendo wa mbia na mwaga kwĩũgeka mũthiũrũrũka na njiarwa cianyu Ngai kũu kwanyu gũkaonoka wa muro kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Tenia Mainae kwa mzee mmoja ithe wa mũndũ arĩ bata wa close penance Saya tata nĩwitũ athimũraga tũgathiĩ rungu rwa rĩrĩ ona andũ makĩhĩtũka amenyaga mwenekuo. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo-inĩ ya Inooro FM cetagwo John Dimathio rwĩmbo rwake rwĩtagwo mũthuri arĩ bata. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mĩtambo ya Inooro FM tabarĩra nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ na nĩ manĩhĩ tondũ ndarathaĩre ũguo o rĩu mbere gwĩkanĩria mĩario hate thaya cithongete gũthonga no wega tondũ thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 16 gwĩciria na ũngari wa mũcai tũgĩthiĩ mbũrĩkire nĩwe wakorwo waria na wakiuga nĩ moibuthũrwo nĩ marehwo theri-inĩ nganja ithire ona ningĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo reri gwĩciria nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩratũma rĩrĩ wone bũrũri-inĩ witũ rĩ okorwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩu ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mangĩ rĩ me igũrũ mũno tondũ mwana ũyũ twaciara nawe rĩ tondũ ndĩretigĩra headquarter gũtikae kũrehe thĩna rĩ ndigũgũteithia ũreri-inĩ wa mwana ũyũ na rĩngĩ nĩ mwana wa kahĩĩ nĩ arabatara mwana wa kairĩtu onake no arabatara ithe rĩu hĩndĩ ĩrĩa njaga rĩ gũgathiĩ gwagakĩharagana na gwathũka. Niĩ nguga atĩrĩrĩ by the way no tuone tarĩ ũndũ wa itherũ but tene o ũguo ikuwe kuga gũtiarĩ na ciana ciateagwo wonaga mũtumia tarĩu guka witũ ũrĩa ũciarĩte maitũ rĩ arĩ na atumia 3 na maikaraga wega mũno kwanja marĩ na nyũmba cihanaine na mariko mahanaine na kwarĩ na wendo mũingĩ mũno he was very tough tondũ ndũngĩkĩona ta atumia 3 soft no mũhaka ũrute mũgambo kuwa ndũgetigĩre na ciana nĩ nyingĩ every corner ndũngĩagire mwana rĩu koguo rĩ no mũhaka ũkorwo wĩ very tough no nĩ wonaga generation ĩyo nĩ makũrire mena some stability and like arĩa tũrona ũmũthĩ ũngĩrora tuge atĩ trauma iria rĩu ciĩkuo cia ihiko thaa ici ciraga kũnyita tondũ wa rĩrĩ mwana wa kairĩtu akũrire atarĩ na ithe na he mũrata wakwa ũnjĩraga atĩrĩrĩ nũngari we wĩna bahati tondũ baba wanyu ekuo kwĩ maũndũ we angĩenda gwĩka no tondũ ndarĩ na father figure akaigua ndarĩ na ĩyo kĩrĩa gũtirĩ mũndũ wa kũmũtindĩka ũkona tũirĩtu tondũ tũtiakũrire na baba wao tũiguaga ikuwa mwĩra I love you ona ndeciragia ũndũ ũngĩ tondũ already ndakũrire aiguĩte aiyũkĩtio akagwa mũtego-inĩ so ndamũthaitha athuri arĩa othe mena ciana okay
Rĩngĩ nĩ mũirĩtu nĩwe mwahĩtanirie to kwĩ ĩngĩ mũiguaga mũirĩtu nĩ mwahĩtania no mwana tiga kũmũte tiga kũherithia mwana ũcio tondũ nyina nĩ etĩkĩra tondũ tuge atĩrĩrĩ rĩu thaa ici nĩguo kire maũndũ makĩhũtha kwĩna money wiring to mũhaka twarie nawe ikua no ũtũmĩre mwana thukuru mbeca ago nĩ shopping tugie na mũgĩkũnjo ũkaga gatagatĩ gaitũ akaneana indo no ndũgakorwo tarĩ mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũcio and at the end of the day nĩ mwana waku mũnyitithanĩtio nĩ thakame mũtumia no mũtigane to mũtirĩ na any blood relation no mwana waku ũgĩikara gwaku ũkarĩa ũkahũna ugacoka ukamenya he mwana waku wĩnja ũrakoma nja kana ũreka ũndũ ũngĩ I don't think it's fair ndũgĩkorwo na thayũ na ciana icio rĩ nguraro ya ngoro ciao na kĩrĩro kĩao ndũkona thayũ so sometimes it's very important na ndakenie mũno nĩ Njirongo Agĩkũyũ ndamũthaitha mũndũ wothe ũciarĩte mwana nja ũgũikara thĩ na mũtumia tondũ nĩwe mũthundũrũme nĩwe wenda atumia aya 3 kana 4 ũmere mũgũikara na no mũhaka ũkorwo na mbeca tondũ arĩ ndũngĩkĩgira atumia 5 na ndũrahota kũmahe irio koguo no mũhaka ũkorwo wĩbangĩte wega no ciana icio at the end of it all matharwo nĩ aciari ayeri so that we can have a balance na tũhonie trauma yes good ikua gwĩciria ndona nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Zakari Mũkũrinũ Zakari wa Ndaro kũrĩa Camata Zakari Mũkũrinũ nĩ gĩthomo kĩmwe marotanagĩra hamwe gũkorwo nĩ kwegega no ũroterwo erĩ atatũ no neo nĩguo matigĩkorwo na mathĩna maingĩ koguo kũrĩa gwitũ Camata no igua mũndũ gwĩtwo Ndimathi atwĩra ti therũ mũthuri arĩ muoya arĩ bata athimoraga ciana ikaigua ngunyĩrĩ there is something that comes with a man a man is a symbol of authority yes na hĩndĩ ĩrĩa mwana wothe aragĩa na opportunity kana mweke ũrĩa atanyirwo nĩ ithe kana nĩ mwene nyaga nĩ atanyĩte mwana wothe akorwo akĩgũthũkĩrwo nĩ mũthuri na kũgũthũkĩrwo kũu as a symbol of authority nĩ gũteithagia mũndũ ũgakorwo ũkĩgita kana hihi ũkĩeherania na maũndũ maingĩ mangĩkũgia njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ you see when a brain is very small hĩndĩ mũndũ arakũra kana rĩrĩa mwana arakũra ndarĩ na capacity ya gwĩka matua marĩa magĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa drugs na maũndũ marĩa mangĩ some of them are incapacitated in terms of mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩ-interject mũtũrĩre-inĩ waku agakũrũnga agakwĩra hau mũriũ nĩ ũkũra hau mũriũ hau maitũ nĩ ndĩrona ta he handũ ũtanathiĩ wega nĩ mũndũ ũrĩa wahĩtũkĩire kũu we ũrĩ tene na agĩthiĩ kũrĩa mbere akĩona maũndũ mangĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩiganĩire na kĩndũ gĩtagwo experience nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wanona anakĩrũmenya nĩguo tũraiga haha kũrĩ ũndũ na hĩ nĩgetha ũtuĩke ũndũ na hĩ rĩ gũtungũtũkania ũndũ na hĩ na gwĩkĩra exclamation mark kũmenya atĩ ũndũ ũcio nĩ wakorwo ũndũ mũnene it is accompanied by experience ya mũndũ rĩ ya mũciari ya baba ya kĩ nĩ weraga maitũ ũkangũtare ndanona airĩtu aingĩ ũkamũhe ciugo ithatũ ira mũirĩtu ũcio wamwĩra ũndũ akawona mĩaka 40 nĩguo kumanagia na mũthenya ũcio no nĩ egũtũra naguo njĩraga mũndũ mũnengere kiugo aikare nakĩo nĩ kĩrĩ mũthithimũraga rĩrĩa arathi agacemania na maũndũ macio koiga atĩrĩ he hĩndĩ mũndũ akinyaga handũ ũkagĩa na rĩciria ũkanjia kũigua mũgambo tũkwĩrĩtwo nĩ Queen wa Kiambu haha no karia gatwĩra atĩrĩ harĩ hĩndĩ ũiguaga mami wanyu akĩarĩria matũ tarutani tondũ maitũ nĩ athiagire rĩ no njokere maũndũ marĩa twaragia na maitũ wa Njirũ wa Kang'ara no njokere maũndũ ona nyandĩke mabuku merĩ matatũ make nĩ ũndũ wa ũrĩa ananjĩra maũndũ maingĩ no maitũ nĩ arĩ na itua rĩa gũkira nĩ angĩakirire arege kũnjĩraga maũndũ marĩkũ arege kũnjĩraga maũndũ macio no tondũ nĩ anjĩrire rĩ nĩkĩo ingĩmagweta koguo hĩndĩ tũroiga atĩrĩrĩ mũthuri caria kairĩtu kau gaku caria mwanake ũcio waku mwĩre baba ũkatũnyuanĩre ũkatũrĩanĩre njĩra nĩ nyingĩ cia gwĩka atĩa cia kũhonia mĩtunda mwagĩa na ndũgũ ĩyo nĩ arĩonaga mũndũ angĩhota kũria kĩrĩa kĩrate ciana ici nyingĩ rĩ ona nĩ kwaga mũndũ angĩarĩria tarĩu hena there's one thing that happened marika maitũ tũgĩkũra rĩ we were the first borns cia aciari aitũ arĩa maciarĩtwo nĩ aguka na rĩrĩa twathomithirio na mathĩna nĩ mũrathikĩria kwarĩ na mathĩna maingĩ ũngĩthi mĩciĩ mĩingĩ nĩ ũgwĩkora ũndũ ndĩraria ũgĩcokera rĩ arĩa marĩ akũrũ rĩ nĩ macokire makĩguthũka na ihenya mũno mũndũ arĩkia college andĩkwo kawĩra rĩ nĩ maguthũkaga nĩ mahiũhaga mũno gũthiĩ gũteithia aciari ao kũrera ciana ciao iria nini nĩguo no ngĩrora rĩ mũrũ wa nyũkwa ũcio mũnini warerire werĩ mũtihanaine in fact nĩ trouble aiguithĩkaga nderagwo na no agũcinũre
no arugame uguo akwire we ona utakire baba we ona utakire mami niki uranjira we hari kindu amisire kinene muno process iria we wathire ndoro yaku ria yaringitio igikio ni nyukwa agikuhura mugithwara thogura mwatwaranire ndarona maundu macio we wathomera haha githungu cio primary school wathie na ba na ime warikia ugitwaraga iria nderi na maundu maria mangi ndoyo guo wamuoire we ukimutwara cukuru ya boarding agikirwo kiratu na thogithi we wekirie kiratu githi form 1 ono ngikageria kumuiguithia that was a process ya shumari ikagio riko ikarutwo ikaringwo igaikio riko ringi ikaritwo ikaringwo ino shumari wino ya ciana ici iri ungirora first bonds nare amwisho aria mugeretie ku invest all your emotions in uka invest emotions uka invest besha arikia gukinya miaka yaku ri ona nio matererika why tondu we ni mandure ithe we ni mandure nyina no nake nyukwa na thoguo ri hindira wa muteithirie ri nake ni athire into relaxation mode ndahanganirie na gutengerania na mwana uyu uri atengeranirie na mwana uyu no amenya akurite ta mundu tari nyina na ithe no nyina na ithe me muoyo na handu ha take advantage amenye ni wendo watumire ngateithio u mationaga uguo so ni urakora riu mirerere yo niwe ratuonia atiriri na nima watu wa gukorwo we na ciana ciaku wirerere ogikorwo na cie kuria kwa tukuga kwa gukomia ngofia wirerere na njirere wewe muthuri uyi ugikorwo cie kuria kungi agikorwo ni mutumia waku no wa girudi na ni aroigire ndukarehe mutumia ungi haha ku hendaga cambe girudi muige na kuu no mukimuthondekere maundu make no ciana ciaku wirerere tone ciaku nigetha uhoro ucio wa mwena uri ungi ugithi na mbere so I can call for our men especially guku gwitu in our society tucenjie tugarurire tuthikiririe no ngari uria aratwira ngariria biyo mumere kumira tuthikiririe no ngari uria aratwira tondu mundu ni athikagiririo at least mundu ni athikagiriria na akaigua mundu ucio uria aroigari mundu ucio no uteithie na muno makiria ri waya gugakorwo muci uri ungi ucio urathi ukometie ngumia ucio utekwenda kurehe nikuo kwina andu ma kunyita mutwe that's very true acio maya gwa kunyita mutwe na tondu nake nyene ni acuthagiriria kona ri ni manengerwo wendo ikuo nigetha makirathimwo kirathimo kiao giguka kuma kwa mwene ri ndakarakare akinyie kuria kuhithitwo mbere ya gwaku mucie kuria na ni urenda gukona